Igongona-inĩ rĩrĩ rĩrĩa rĩratabanĩirio mwena wa Sabor kaunti-inĩ ya Baringo nĩkuo maabitha ikundi itiganĩte cia kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie maragomanĩte mĩhang'o-inĩ ya gũtuga ahotani a macindano ma Rhino Charge marĩa makoragwo na muoroto wa kũngania kĩgĩna gĩa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Thirikari yugĩte nĩ ĩkumĩtie ũnyitanĩri wayo na ikundi itarĩ cia thirikari kuona nĩ gũteithagĩrĩria harĩ gũthomithia mũingĩ bata wa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie, ũndũ ũmwe na kũharĩria tabarĩra iria iteithagĩrĩria mũingĩ kũnyita itemi kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Through the mitigation measures of fencing, it's been documented that 97% of human-wildlife conflict automatically is achieved because of the fact that we have a barrier between the two. We, as Rhino Work, are committed to helping communities together with Kenya Forest Service as we try and look after the kind of landscapes that we need in this country if we are to mitigate climate change. Senator wa Baringo Gideon mwena-inĩ wake augĩte he bata Kenya mekĩrĩre kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩguo kwagĩrithia rũciũ rwa njiarwa cia bũrũri ũyũ. Conserving so that they too, the generation which will come, can see and feel what we have seen. This is a true way of ensuring that the government partners with the private sector, with people, so that we enhance the issue of conservation in the country. Maafitha aya oho nĩ makomithitie kũragwo kwa Joanna Starchbury gũkĩrĩkana ageretwo ngero kumana na mũrũgamo wake wa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie, makiuga ciĩko ta ici nĩcio itũmĩte Akenya aingĩ magĩe na guoya wa kwaria rĩrĩa kũrĩ na andũ marathũkagia marĩa matũrigicĩirie. Joanna and Kenya Forest Service, we worked tirelessly to try and look after the Kiambu forest, and I think that it is wrong in this day and age that someone like that is targeted. Ministry ya marĩa matũrigicĩirie ĩkoretwo na kambĩini ya kũria Kenya mahande mĩtĩ nĩguo bũrũri ũhote gũkinyĩria gĩcunjĩ gĩa 10% kĩa mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.